Rushini rwa umuthi niro miri ya atatu aya Julius Kipragat, Peter Njuguna na Stephen Kariuki ikinyirio kiharo-ini giki na kuremagana ma andu kuma matura-ini matiganite wandi-ini cia Oromorani na Githiga magwikinyitie niguo kumahe gitio kia muthia na gutuma ndumiriri ciao kuri thirikari ciegi ugitiri mwena uyu. Mwaria thutha wa mwaria agikomithia njuragano ici na kwiyuria ciuria cia uria tharikira ici iratabanio na thengia wa thirikari gukorwo igitwarithia firigiceni mwena uyu. Mashujaa Day ithuĩ tutiraigua twina gikeno tondu ni kurira turarira, koguo thirikari ituigue na matiangi na jeshi yothe yuke tondu ni turamenya thirikari itu ni ndogu. Ithuĩ turi ikari a Laikipia kuma Oromorani nginya Kameme turia atiriri ithuĩ katwokire guku na mahitia katwarehirwo guku na mahitia nigetha tukorwo twina thakame turihaga thiini wa itura riri. Maugite kire marenda ni kihoni gia gutura endeti ciiraniro kuona ni kiehandu gukorwo makiurwo ni mioyo yao mahinda kwa mahinda. Ithuĩ ni tukwenda ciana icirekwo cione manyina wega. Ndirathio na mbere ngiririkanaga ngauga gutiri hindi tungirwo ati guku thiini kwi jeshi na gwi thigari na muici uria uratuhura haha aumaga haha akainuka na guku na haha ti uhoro wa uici wa ng'ombe. Let me tell you my people, o ti uici wa ng'ombe. Akoni uici wa ng'ombe maire ire kumakiuraga aya. Akoni uici wa ng'ombe mwanake watu wa managu oragirwo ni ng'ombe ire kuciaiago. Na jambo tu moja nataka kuhimiza ama kuuliza serikali wafanye kwamba hii shamba ambayo hao wahalifu huwa wanaishi hapa, is it not possible that serikali yetu tukufu inunue hii shamba, ikompensate huyu mama mwenye hii shamba, wanunue hiyo shamba ili hii shamba ikuwe training ground. Mwena-ini wake mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ augire ni makinyite muthia kuona namba nene ya andu ni makuite kumana na tharikira cia mahinda kwa mahinda mwena uyu. Hii serikali imetusikiza tukilia. We have suffered. Our question is only one. For how long shall we die? For how long shall our people suffer? For how long shall our children cry and our wives cry? Tunafika mwisho. Hata biu za sakafuni uishia ukingoni. Tumeanza kufika ukingoni. Matiangi yanakuja all the way from Nairobi. The whole security ya Kenya inakuja Laikipia. Kĩũnjũrĩ ni okĩrĩire thirikari kuona thengia wa mateta megie tharĩkĩra ĩno gũtirĩ ũgarũrũku wonekaga kuona tharĩkĩra no iracokereria. In 7 days mauaji yanaongeza maradufu. Thirikari ĩgo kekehanda ĩkauga atĩ security Laikipia thikũ mũgwanja nĩcio yaheana. Thikũ icio mũgwanja tũkoragwo maita 10 kũrĩ mara tũroraga mbere-inĩ. And you still want us to trust you. Riu kire muingi wa gukura hinyiriria no kihoto kia atatu gikorwo gigithingatithio handu-ini ya Kameme TV kuma guku mwena wa Githiga thiini wa kaunti ya Laikipia. Ni nani njitagwo Francis Mwangi wa wira.